Muingi wa methi maragwa kaunti-ini ya MURANG'A urokire kuinga barabara ya kuma Gabati guthie kiganda-ini gia Proto kumana na kiria maugite makoretwo magiikara nduma-ini gwa kahinda karaya kurumirira wagi wa thitima na iria ciukaga na mathituka. Tondu na macokia fuse ikara muthenya umwe ikahora ningi magoka riu thutha wa wiki andu maikarite wiki matari thitima magacokia ringi ningi cikora. Nao ene nyumba cia gukomborithia maugite akombori ni marambitie gwithagathaga guthama nyumba-ini ciao amu matirari na uhoti wa kumiriria nduma riria andu aria angi mena thitima kwao. Ndaigua ruo ruingi muno tondu nyumba iria kiaga thitima kiumia ta thiku imwe kana thiku igiri no ungitikira guthii gukombora nyumba aikarage thiini wa nyumba itari thitima na ni arari hamwe na nyumba. Oho aikari aya maugite biacara nyingi iria irutagwo na thitima ni cirikitie kuhingwo na kuburi guku atumia makiuga makoretwo makioha thabari ndaya cia guthie guthondekwo njuiri. Kinya kinyuthithia Kabati na kinya nderu cia kora cinene tondu kinya thaa ici ni njagite mbia taborokagio njuiri nigetha mutumia agithie smart riu ona thaa ici ni murona ndoyaga kurutinda kuruta tondu ndingiona ha gutaborokeriyo njuiri. Ona thengia ya muingi uyu kurio hingure barabara ni maabitha Kenya Power matigana kumahe matu guku makiuga mekuhingura wona mareherwo transformer ingi undu uria ucungiriirie maabitha borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori niguo kuharagania kirindi giki. Ona kuri uguo maabitha Kenya Power ni meranĩire gwikira transformer ingiguna matura maya na thitima guku magicakaya uici wa thitima matura-ini maya. Kuna laini nyingi sana zimejengwa hapa zenye si halali na hizo line venye zimejengwa ni ndefu sana, ziko na over distance. Na riu muthenya umuthi andu a Kenya Power ni matuhakikishira ati ni matikurara guku itura ria Brooms ritari na thitima. No thutha wao gukorwo marurunganite na gutetia thirikari na ruhonge rwa Kenya Power riu gikeno kiao ni ati ni macokeirio thitima na riu hathara iria maratungagio ya gukinya muthia no ona cio ciana cia thukuru ni ikuhota guthoma. Giribotera Kameme TV, njitagwo Njeri wa Wambui.